Delito Gatuma. Take you. Jina yake? Cynthia Wairimu Delito. Jeraine. To be my wife. Okay, we proceed to be my wife. To be my wife. I promise before God. I promise before God. And this congregation. And this congregation. To be a faithful. To be a faithful. And loving husband to you. And loving husband to you. Until death. Until death. Shall separate us. Shall separate us. Okay, sawa. We now want Cynthia to reciprocate those words. Go ahead. I, Cynthia Wairimu Njeraine, take you, Pius Delito Gatuma, to be my husband. I promise before God and this congregation to be a faithful and loving wife to you until death shall separate us. Amen. Situwapigeni makofi jamani. Aya. Mnasikia aje? Okay. We want to exchange rings. Tunaomba mwenye akona rings alete. Ndio tuendelee. Hallelujah, hallelujah. Muthenya ni uyondera kwiraga. Yo muthenya ni uyu. Nemukunyinithia kana njoke. Muthenya ni uyondera kwiraga. Muthenya ni uyu. Eni wagutala irathimo kimwe gwa kimwe. Ate rora Pius arorete kugia mutumia. Ate shaitani riu niaconokete. Tiongene uyu ni ndoka. Nyokwona uria gukanyita Pius. Githeti Ngai. Mutungateri mimi niko Shema Shande. Shambambu ya kwihokelwo kulehwo ici citagwo ndu na Githweli. Fete. Na leo tone ndoka ndikwenda guikara muno ndikarugamio hiki. Nyuma hale ngwetereire nyone omwe akiuma ndi muguthenge togwo. Nona? Wotire mundu ongerugamia wanyu. Ai ni ya Mungu hii. Kambi yes kambisa. Nesio ici kandale heke Ngai. Nesio ici ndingienda jaga kulehe mbete. Mukaigaga ndiarehire mbete. Shole. Ici ne nyanya ciena goro muno. Eno ne ngoro ndi ehana mbete yo. Githe tikio we haha. Thank you kwe Ngai. Haha le ndenda kuheana mbiribiri. Eno ni kindu ngiandikira. Ndamuthaitha tondu ni muguthie kihiko-ini ndungata cia ithe witu mwandikaga mathina maria mothe muragerera karatathi kaihura ugatarura ukaria ni sawa gutire matuleci kihiko-ini bana na ngagicokia ngatho mutungateri ni murutaga wira mwega na ni mwagaga kuonwo mbona mucionwe leo mbona mucionwe leo Thank you. Yes. Wena wetondo niwe wane oya. Moshioyo. Ogwa mologa ona o matole maloga na monge igwane mwanyi hanyi helwale. Iko njugu hiyo. Moshioge kegwa. Moshionge gwa te atwelo leile. Hallelujah, hallelujah. Ngayora lathima kihiko kyanyu gitole na tondo ni mworoga makegongona ine kegongona giki kiromwaliliria. Amen. Motiri athaka. Ando matishanokete. Ne mama ya. Oh yes, Mariama toilema. Ne maimboku tondo. Oh yes! Hallelujah! Makofi mazuri. Haya. Asante.
It is a different way of doing the same thing that we usually do, si ndio? Na kwina maundu ma bata muno aria githe tiguo, na ni maheo kabuku ga kwandika maundu maihura mageka atia, magatarura makaria, nake best man akinengerwo njugu. Na no igokihuthika wega. Okay, rekei tuhoe ni ndu wa mbete ici, ningumuria turugame nigetha tuhoe. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunalishukuru jina lako na kuliinua kwa sababu ya wema na fadhili zako. Hizi pete ziko karibu kupeanwa kwa watumishi wako ili ziwe kumbukumbu la upendo ambao Bwana umeweka ndani ya maisha yao. Tunaomba uweze kuzitakasa na kuzitenganisha na kazi zote ambazo huwa zinafanywa nazo duniani, zingine ambazo hazina maana. Lakini sasa tunazitakasa ili zinapotumika zitumike kwa minajili ya kukumbusha wapendwa upendo wao na nadhiri ambazo wamefanya kwa moja na mwingine. Tunajikabidhi kwako, utubariki na utuonekanie kwa jina la Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Hizi pete zimetakaswa in the name of the Father, Son and of the Holy Spirit. Haya, nitaomba bestman atusaidie ili yenye Cynthia anavalishwa. Pius, wewe ndiye unachukua yenye unamvalisha. Okay. Give me that one. Excuse. Bestman. Haya. Pius, ni wewe sasa. Utarudia hii maneno nyuma yangu. Ogekiraga, I give you this ring. I give you As an ornament and pledge. as an ornament and a pledge And a symbol and a symbol of my love of my love and commitment. and commitment. With this ring, With this ring, I take you I take you to live with me to live with me in a bond of fellowship. the board of fellowship. From today onwards, From today onwards, I promise to support you I promise to support you and to comfort you, and to comfort you, to respect you to respect you and to cherish you and to cherish you and to be faithful to you and to be faithful to you always. always. I promise to take care I promise to take care of you, my love, of you, my love and patience and patience, with all that I am with all that I am and all that I shall and all that I shall and all that I shall have in our life together. have in our life together. I promise I promise to give you to give you my love my love and friendship, and friendship, and all these promises and all these promises I make to you I make to you until death until death shall separate us. shall separate us. Amen. Tupigeni makofi tumbili. Haya, ni akinya wega. Cynthia ramigua atia? Ndukionia andu we no wathie riu haya, sawa sawa, tuendelee. Haya, Cynthia, ni wakati wako. Okay. Haya, shika, nataka kujisomea. I give you this ring as an ornament, pledge, and a symbol of my love and commitment. With this ring, I take you to live with you in a bond of fellowship. From today onwards, I promise to support you and to comfort you, to respect and cherish you, and to be faithful to you always. I promise to take care of you with love and patience, with all that I am and all that I shall have in our life together. I promise to give you my love and friendship, and all these promises I make to you until death shall separate us. Amen. Tumpigie makofi mazuri, makofi mazuri. Haya, haya. Haya, Pius, na wewe unaweza oneshana pete, umeenda, hii imeenda, hii imeenda. Haya, thank you, thank you. I am sure you now feel good. Tunaenda tukimaliza Cynthia na Pius, tunaenda tukimaliza. Najua this day has been waited for a long time. All right, take your gumuria na gikuyu ogoro niguo mucokie mwe hamwe iniguo ni muguturania hamwe ta Kristiano matuko ma mwe wanyu inywere
hingo ya wega kana ya ugwati, hingo ya utonga kana ya uthini, hingo ya ndwari kana ũgima wa mwĩrĩ, mwendanage na mũkenanagie na mũgĩage na ngwatanĩro maũndũ-inĩ manyu mothe nginya rĩrĩa Ngai akamũtigithania ũmwe akua. Thank you. Riwe tondũ Pius Nderitu nawe Cynthia Wairimu nĩ moiga atĩ nĩ mũkũhikania na nĩ mwahikania na nĩ muoya mĩhĩtwa mwĩ hamwe, nĩ tũkwenda kũmũthomera atĩ na tũmwĩre atĩ maũndũ marĩa maheanĩtwo ma kĩhiko gĩkĩ kĩanyu nĩ atĩ nĩ mwahikania na kĩhikanio kĩanyu nĩ gĩkwandĩkithio nĩ thirikari na nĩ kĩarathimwo nĩ Ngai, na nĩ wega mũmenye atĩ inyuerĩ nĩ mweoha harĩ watho atĩ ũmwe wanyu angĩkagĩa na mũtumia kana mũthuri ũngĩ no aherithio nĩ watho, tondũ kĩhikanio kĩanyu nĩ gĩgwĩkĩrwo mũhũri gũkũ bũrũri-inĩ ona harĩ Ngai, na inyuerĩ mũtuĩke mũthuri na mũtumia, na gũtarĩ watho ona ũmwe ũngĩkwo ũngĩmũtigithania tiga hagĩire na itua rĩa igoti, na hau tũhoyaga mũno hatikanakinye, githĩ tiguo? Na rĩu nĩ ngũria mũnengere moko manyu mũrorete mbere. Rĩu tondũ inyuĩ Pius Nderitu na Cynthia Wairimu nĩ mwarĩkanĩra ũhoro wa kũhikania na nĩ muoya mĩhĩtwa mbere ya Ngai na mbere ya andũ, ona niĩ rĩu nĩ ndoimbũra ũguo mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya marĩ haha, ndauga atĩ inyuĩ Pius na Cynthia mũrĩ mũthuri na mũtumia, na ndaiga ũguo igũrũ rĩa Ngai ithe witũ na mũriũ ona Roho Mũtheru, kanitha tuge arĩa Ngai anyitithanĩtie mũndũ wa thĩ ndakanamatigithania, kanitha tuge Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, Mwathani aromũtira gĩthiĩ gĩake na atũme inyuĩ mũgĩage na thayũ, kanitha tuge amen. Nĩ ngũria mũturie maru, nayo kanisa isimame. Nitauliza mshikane hivi, nitauliza mchungaji na wazee wa kanisa wa hapa na wa Gatundu tuje tuzunguke this couple so that we can pray for a blessing. Is going to walk with them in their marriage, that they are going to be established in this time and age when many people are not valuing the institution of marriage. Let us pray for them that God may walk together with them, ili Mungu aweze kuwasimamisha katika ndoa yao katika jina la Yesu Kristo. We thank you, our God. We thank you because of this day. We have been waiting for it, Lord. We've been praying for these dear ones that they may walk together. And here we are, our Father. We commit them before you. Tunawaombea baraka zako, tunawaombea wema wako Mfalme, tunaomba ya kwamba Mungu ashike na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Mwathani Ngai witũ, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, ningĩ nĩwe watũire ũhoro wa kũhikania ũtuĩke mũtheru, na nĩ ũrathimĩte na ũgatũma ndungata ciaku ciũke mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu maturĩtie ndu mbere yaku Pius na Cynthia, twagũthaitha wĩtĩkĩre matũranie o maiguaine na mendaine mĩthenya yothe magĩteithanagia maũndũ mothe, hĩndĩ ya kuona wega makenanagie na hĩndĩ ya kuona ũũru maninanagĩre kĩeha. Rathima mũciĩ wao nĩ twagũthaitha, ũtuĩke mũciĩ ũyũrĩtwo nĩ ũtheri waku na wendani waku,
na umaheage irio njiganu na indo njiganu nigetha monage cia guteithia aria magite. No mbere ya maundu mothe ithe witu watha ni twakuhoya umatongie na maundu maku ma ngoro niguo mathikage niwe na magutungatagire na mithire yao yothe. Maheage hinya waku mahotage kurumirira muruguo Jesu Kristo na megerekanie nake. Wetikira kumahe ciana mwathani uguo niguo tungimahoera ati umahe ciana cia gukurera Jehova Ngai, umahe utugi wa kurera ciana icio, ona umahe indo njiganu cia kumarera, ona uge muiganu wa kumarera. Ithe witu tugakihoya ati maundu-ini mothe ni uri maikaragia maiyuritwo ni wega waku. Maundu mothe maricemanagia namo kamahotanagira hindi ya wega magakenanagira mwathani, ona maundu-ini mothe makanyitanagira. Na twauthaitha makiria moguo ithe witu kamahe muoyo uria utagathira mahinda maria Kristo ukaguuranirio. Na macio nimo mahoya maitu ma witikio thiini wa itũra Ngai ithe witu na mũriũ ona roho mutheru. Twaihũra mwathani ringi twi hamwe ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamũrwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe mũthuri cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta rĩu twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtare magerio-inĩ no gũtũnokia ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you very much.